Nĩ mũcemanio wa hamwe na atongoria a kĩũteti na atongoria a wathani wa matũũra na maabitha a borithi mwena wa gĩcũa-inĩ, kũrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua akinyĩrĩirie uge wa thirikari atĩ nĩ kũrũgamia wĩra maabitha a borithi na a wathani wa matũũra arĩa mekũnyitĩkana na ihĩtia rĩa gũthatia mbara ya kũhũrana na wendia, ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi gũkũ bũrũri-inĩ. Kwani ni kazi gani sisi tunafanya? Hii watu wanajulikana, pahali wanauza wanajulikana. Nyinyi mfanye kazi yenu. I think within 2 weeks, RC, you must get rid of this problem. Tunataka kusikia watu kotini. Please, can you do your job? Oho mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩokĩrĩire amwe a atongoria a kĩũteti kuma mwena wa gĩcũa-inĩ nĩ gũthuna moko gũkinyanĩria mbara ya kũhũrana na ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi mwena ũcio, akiuga thirikari ndĩkũhoyohio nĩ itang'a cia thũgũrĩ ya ndawa cia kũrebia. Hiyo maneno ya watu kupigia watu masimu ati madawa iendelee ya kulevya, ati mtu aachiliwe. So bwana regional CIO, we have a conversation with you. Oho Gachagua nĩamũrĩkĩte rũhonge rwa NACADA akiuga rũtirĩ na riboti nginyanĩru ĩgiĩ ũhũthĩri mũru wa ndawa cia kũrebia matũũra-inĩ, na oria ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rũrũ rũrutithanie wĩra na atongoria a matũũra na atongoria a kĩũteti. NACADA, you have heard. Your report is shallow. This, hao ni viongozi. Hao ni viongozi. You know these leaders are very important because they know the villages. Wanajua, and that's why an engagement with the leaders is very important. Mwena-inĩ wake, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki nĩaugĩte ihinda nĩ ikinyu rĩa kũng'ethanĩra na itang'a cia thũgũrĩ ya ndawa cia kũrebia, akiuga thirikari ĩkũhũthĩra hinya na mawatho mothe kũhũrana na wendia wa ndawa ici. We consider them as participants in organized crime, and therefore we have placed them on the same category where we have placed terrorists. Munene wa borithi Japheth Koome augĩte rũhonge rwa borithi nĩ rũkũnyitanĩra na honge ngũrani harĩ kũhũrana na wendia, ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi, akiuga wagi wa kũrutithania wĩra gatagatĩ-inĩ ka atongoria a wathani wa matũũra na a ũgitĩri nĩguo ũhotometie mbara ĩno. Our strategy is quality, not quantity. When better remain with few police officers who are ready to work. We must, we must, we must change. We have no option. Mwena-inĩ wao, atongoria a gĩcũa-inĩ arĩa megwĩkinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ meranĩire ũnyitanĩri wao kũrĩ thirikari mbara-inĩ ya ndawa cia kũrebia, aingĩ ao magĩcakaya ũrĩa magana ma mbeũ njĩthĩ mwena wa gĩcũa-inĩ matahĩtio nĩ mĩago ya ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma gĩcũa-inĩ, kaunti ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ.